ndina gikeno ndi kanyaga ka Ngai ahete hota gukinyira andu ingi nginya aria me kuraihu kogera mutambo uyu gwenda kumwira atiriri twana kone nywe handu kundu-ini kuingi na ni moe wenda neka uguo ri ni wenda rahoya mwerekera ti uria itari ndakorwo ngimwika uguo na nikio riria ndanjirie kuruta magongona ma guthinja maguita thakame makuhorohia ri ngigia arata aingi na reke ngwire ngugi umuthi uyu kanitha wakwa ndina shirika ingi muno anjira andu kanjurie wiha ebu ngwenjera kunjuria kaitha ukoragwo bagi ngimarako atua ngimandira wethera customer kanenga mwini nikindirendia Ingia hata wewe uwe kodo uwe moja wa kodo ingia hata wewe uwe kodo riu ye we ingia uko uwe kodo andu aria mamenya Biblia gani tukamenya ma itukurio kombo-ini na ria mega tukuro kombo-ini maisha maitu ni magacenjia we kwira mundu urahura kanitha niki ni ndire kanitha hurite ndirakihura kanitha ndire kuo no ngihuri athuri na ndi muthuri to ikore kihigi gicambi hiire ngena nakio no kihi ni ndihura kanitha ndiraria ma no mandendwo ndakugeithia murari wakwa coka ngunyite ogeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa nitinamba kurwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jista gugo wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu ngagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku umuthi uranyamukire imwe kwa imwe kumagia Golden Palm Kenya guku mukawa mwena wa Keno tukurehagira tabaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makorwo makire thiini wa uturo na kwina andu moka gukurutura stress kwina andu moka kwaria horo wa ma ithu no ithu family iria ithikagiria andu othe na kihoto te kumajaji na tugathikiria maundu mao tugacoka tugatua cira uguo niguo ithu twikaga na guku niguo andu aria matathikagirio kundu kungi mokaga tukamathikiriria na tugathikiria tuone kana hena undu marauga na tukahota gukorwo tukirora uhoro ucio na njira njega guku tutirumanaga twitaga the only family with positive vibes tuthikagiria na njira njega na kihoto na tugacokia ngatho no tuthie na mbe na ukuonia mieke iria ikuo iria uthie na mbe ukorwo kigacira ta iria ukorwo kiheo ni andu metagwo Promito makwiraga ni ati akorwo wina kia giaku no wende gukorwo giaka ndurabatara gutinda ugiteseka ikundu na mbeca ciothe wathi gwa Promito kamonia kia giaku kamenya nyenda gwaka nyumba ya bedroom kana bedroom ithatu mugatarana ati nyumba yaku ingiuma mbeca ciganona mwatara nyumba yaku ingiuma mbeca ciganona magagwikiria kindu gitagwo BQ mwatana kindu gitagwo BQ magagwitia 30% na weka uta 70% uguo ni kuga ni ati no umegwa gukombora uthie gwaku urihage ro kahora ndurabatara wikaro kirihaga rent ati nigetha wetere ukacokanĩria mbeca ciothe cia gwaka wathi gwa Promito megugwakira mbeca icio urihaga landlord urage Promito thwa moko mekara miaka iriri nyumba ikoro yaku mahura thimu katukara 0729 506 nigetha ukorwo kiani hamwe nao and finally Terrain Africa Properties Limited ni ya broti guthigo ku florini na mena project njeru kundu gwitagwo Matu haria Kivadini kilomita nini makuma Matu town ni mita 800 broti icio ni cia migana 50 by 100 o ni mugoda Terrain Africa maurigite na thitima ni mekirite mai ni mekirite farafara na magacoka magekira matawa kuu uguo mugoda-ini ucio it is project tatu kateo na no igwa mbeca ti nyingi ni ciringi 350 wale hakash wale hana meri 6 kare ciringi 400 etikira kwina si wa Terrain Africa Mr Simon kwa tukira 0713 64 22 21 nigetha ukorokia ni hamwe nake na chira chega niwega gutamburukia tuge ati ithwe mawoni maitu na witikio witu ni tutikitie guthikiriria andu othe na woni maria maheanagwo thiini wa tabarire ino tiguo murugamo wangu wa Karanja MC TV tuheanaga mundu mweke wa kwiyaria na kwiiturwo na mugeni witu nake na rugano tumuthikiririe na enjoy no tukuigwa uria arenda gutwira karibu sana thank you turenda kumenyithia twina apostle wa Muhehu bishop uria utari muhonoku thiini the only bishop uria utari muhonoku thiini wa bũrũri wa Kenya tutiwe neti akinyire hau ne gutuhe horo ucio agioka gutuika bishop ndari buhoro kuri ne gutuhe horo ucio apostle karibu sana thank you so much my brother withayo ni ndetha pio ngora kwa ne njega ndira gihoro wa guthia matu-ini muno toru ndire ndathi no tiri uri wathia gacoka we nuga mwathani agocwo aca ni njira andu metikie na mehokane can you confirm we muhonoku asa ni ngwendie muhonoku
Tereke ngwire nie na nä hoya Musa maha tarä u nä ndärahoire nä tå gå kinya hau å guo mbotå kana wä nä må honoku niä ndä mwä tä kia na njä ra nä different ya kå honoka na gwä tä kia ngå rani nä kä wa mbere wahonokire waima nda ya mamu wanyu waga gå kua mamu wanyu kakũhonoketie ateithĩtio nĩ mwene nyaga ateithĩtio nĩ Ngai witũ magĩkũrĩra mamu wanyu na baba wanyu na Ngai marĩ atatũ magĩũka makũrĩra ũhonokete magĩrĩo-inĩ ũhonoketie ikuũ-inĩ ũhonokete maũndũ-inĩ maingĩ ũhoro wa kũhonoka rĩ ũgũtuga nĩ tũrĩ ahonoku rĩ twarerwo nĩ mũthũngũ wambe nyite ũguo mũgĩkũyũ rĩ arĩ mũhonoku mũno wega biũ ũhonokire warĩ original no ti ũhonoku wa salvation nĩ ũhonoku wa wĩtĩkia mũgĩkũyũ rĩ hĩndĩ ĩmwe gũtiarĩ njera na utha ici njera nĩ njiyũru andũ matetaga magoti-inĩ andũ mapunguzwo njera nĩgetha icio ngĩ mone ya gũka arĩa maikarĩte mũno mauma icio ngĩ mone ya kũingĩra na nĩ honoki ini ũtiĩ kũndũ kũhunjagio na kũheagwo ta njera na wathi mabuku marĩa mathomagwo njera rĩ ndũkona kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnene ũkona tũrĩa twandĩkagwo nĩ mbarĩ ĩtaga Gideon ũguo nĩ family fulani yandĩkaga mabuku mau ĩkahonokithia andũ kũhonoka rĩ nĩ kĩũndũ twareheirwo gĩtarĩ gitũ koguo ũhoro wa kũhonoka ti ũhoro wa ma ti ũhoro wa ma we wanahonoka ini biũ gwathire atĩ nĩgetha ũhonoke nĩ ndĩ ngumbũra nĩ hĩndĩ ngumbũra reke ngwĩre he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ na rwĩmbo nditĩkanagia naruo gĩthomo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira no njĩrire nĩ gũtwarĩrwo kũu no njĩrire nĩ kũhonokithio itoĩ twanyita ũguo kũhonoka rĩ gĩthomo-inĩ rĩ niĩ nĩ kũnyitwo ndanyitirwo tondũ ndambire ngĩbindwo maũndũ itoĩ matarĩ thĩinĩ wakwa na matarĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ ũndũire witũ rĩ nĩguo honokio ũrĩa wa bata mũno na ngwĩra atĩrĩrĩ niĩ founder no thiĩ no search na nĩngũkũheana no ngũhe title ya namba yakwa ya registration ya kanitha wakwa wĩtagwo God Blessings Church nĩ niĩ founder nĩ niĩ overseer na nĩwe bishop na nĩ niĩ catechist rĩu njũria atĩrĩrĩ ndĩrewendia ona mũndũ ũkũgũra oke ndamendia othe nginya na customer ũyũ aiga kanitha nĩ biacara ni serious kĩrĩa mũkawa toĩ wa pambu gũkũ tũrĩ ayai karĩ kĩ kanitha nĩ biacara nĩkĩ kanitha biacara tondũ wa rĩrĩ tũtarĩrie itũmi ciaku cigana ũna cingĩtũma uge kanitha nĩ biacara ciarĩte raini tarĩria rĩu mweke rĩu nĩwe ũcio bũrũri wothe ũkirĩte ki ũthikĩrĩrie niĩ na Ruto na mũmenye niĩ ndĩ mũhoroku ũcio nĩwe ndimũrũgamo ndĩ mũhoroku thiĩra mbere ũguo kanitha ti kũnyitwo wanyitirwo tũhe ũhoro nĩwe mwene wathire kwĩhũrithia cenga wĩhũrithie kici nĩ haku nĩ ũgwĩtĩkia rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga uge kanitha nĩ biacara reke ngwĩre pastor wothe ugaga kanitha nĩ wakwa my church twanyitanĩra kanitha ũngĩaga kũhothwo kanitha ũrĩa ũtahothagwo wega wambaga kũmenyana pastor athiaga magũrũ ta thuraku korwo arĩ na mathĩna ehumbĩte nginya ta igũrũ na nĩguo kanitha gakwa kehana wathiĩ ũkoraga nĩwe na mũkana kana rĩngĩ mũka ndathomaga kuo na twana tũigana ũna twa kũhũra ndarama na wathiĩ kanitha iria ciothe wonaga ikĩrwo nĩ iria cirutaga mbeca wega nĩ marũagĩra kĩgĩna kotarwo niĩ video ingĩ iria tũrendaga cia kanitha ũngĩ wa Korinto mararũĩte na rĩu bishop arĩkĩrethero igire atĩrĩrĩ ũyũ tũramũingata tondũ kĩrĩa gĩothe kĩahũthwo tũtionaga nĩ tũrĩ turecara toria iturecara kana gwĩ kĩndũ aigĩte akaunti-inĩ na nĩ njĩra ya kũigua ningĩ mũtungatĩri ũngĩ ũragũrĩirwo haria nĩ Akristiano ũraiga arendaga aviate exactly tondũ rĩrĩ icio nĩ ng'ondu ciake na no nyĩrĩ tũthome maandĩko-inĩ nguonia cio nĩa nĩ tũgũthoma nĩ ngũkuonia ndũĩ tũthomete nguonia cio nĩa na Biblia metaga na nĩ aũ na Ngai aroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩ aroka kwĩrĩithĩria tondũ arĩithi nĩ magĩte kwĩrĩithĩria ng'ondu ciake kanitha nĩ biacara nĩkĩ kanitha nĩ biacara tondũ nĩ kwa mũndũ ũcio bangaga ũrĩa ekwenda na gũikaraga ũrĩa ekwenda ngirĩ thĩinĩ waguo na we wĩ bishop niĩ ndĩ apostle no njĩtaga bishop wagĩũka kũruta kanyau ikũnia reke koime arĩa mbĩa to mbĩa mwĩkaga atĩa inyuĩ atungatĩri tathikĩria ngwĩre brother wa mbere niĩ mbahaci ĩrĩa ndikomendaga no ya taithi
tondu ĩ Bibilia-inĩ icunjĩ gĩa 10 nakĩo kĩrutwo atĩa ũhingũre biacara yaku ya thũkũma biacara ĩyo mĩige na ciringi 300 ũkũhingũra kĩroko hwainĩ ũkorwo endetie ciringi 900 ciothe toto wambe weherie 300 cia stoko 600 ũrute ciringi 60 taithi ĩyo no ici ingĩ cia mbaca tigana nacio kanitha nĩ biacara tondu rĩrĩ tũrabanga nĩ tũgwaka thukuru ya kanitha na mwana waku we ũrakire ithuĩ tũragwĩte atumia othe 5,000 athuri othe 10,000 atongoria othe 30,000 mũyuthi othe 1,000 twana twa Sunday school tũkena igana tũgaka cukuru makana gaku gagĩũka kũu gĩa kũrĩa ta kamũnjeru gakĩka cukuru ĩyo wakenya ti biacara nĩkĩ twake thibitarĩ nĩ ya kanitha na kĩ ma ũkĩrwara wathiĩ kũu kandi ũkwara thibitarĩ angĩ ku wĩra ũcio twĩragwo nĩ wa Ngai ti wa Ngai nĩ wa mũndũ kĩũmbe nĩ biacara cia andũ Ngai ko tũraga kwe nĩ wĩra wa mũndũ kĩũmbe ciarĩ nĩ wĩra wa mũndũ kĩũmbe wambe ũnyite ũguo tau nĩ hunjĩrĩ mamenete mũno na makinya kĩrĩ marĩa ona marangĩandĩka nginya message cia kũnithiritani na kama kwa thimũ arata akwa metuĩte arata rĩu athondeka atĩ nĩ kũnjiguithia ngamwĩra brother ndũrĩa andũ maũtũre matukũ maingĩ ndũrute wĩra you have to work tarĩu ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũhunjia ũcio tondũ tũrakĩonire in public domain rakĩrĩ TV-inĩ na kũratuĩka atĩ mũhunjia ũcio aragũrĩirwo haria no we arendaga V8 nĩwe nĩkĩ tondu hakiri ciake ciothe cirĩ ng'ondu-inĩ cio nĩ ciarĩaga we nĩ mũbiacara na nĩ kĩigua kanitha ingĩ ĩrĩhaga hunjia na tũro wĩra ũyũ nĩ wa kwĩrutĩra no ko mũndũ ngene mwandĩke arĩa 60 mweri na heo nyũmba na heo ngari na ndereba na ngari ĩkĩrĩrwo maguta harĩa anyuaga na kandi na ngari yathũka gathondekithĩrio na kaheo gagũikara mũtumia akenerwo ciana ciake nĩ ciĩkaga atĩa tondũ we wĩra nĩkĩo hunjagia ũrĩa erĩtwo eragwo mũthĩ hunjiana mũthĩ ũrahunjiana kĩbangagĩrwo vestry tondu indo ici maundu mane ma mundu tareke ngurie ngugi ni kanitha ũrĩkũ ũtarĩ wa mundu maya mothe tiga Kenya thĩ ona mbica ndĩkorwo ya mũthuri na mũtumia harĩa senduonaga marega gwĩkĩra ya Jesũ nĩkĩ hau akĩrĩ maundu ma tũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmaga ahunjia mekĩre mbica ciao yake na mũka akĩtoro iyo akĩrĩ project ya family kanitha nĩ project ya family no tũrongĩgũra kĩbathi na wekire mbica yaku na mũkanguo they're different ni ndaigũra kanitha na wagũra kĩbathi tũcemanagia ho ina kĩra mũndũ athũkũmĩte nĩkĩ gĩtũma mũhunjia mũtungatĩri atuĩka nĩwe mũtungatĩri mũtumia yake akamũrwo na tũtarĩrie ndĩrakũrwo rĩngĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ maũndũ ma mũciĩ ndũngĩtuĩka we nĩwe chairman ũcoke treasurer ũthiĩ ũgethe mũndũ ũngĩ wa nakũu ũcoke secretary ũgethe mũndũ wa nakũu no nginya akorwo chairman we nĩwe mũtungatĩri tarĩu rĩ bengi ĩkĩhingũrwo account rĩ cia kanitha nyingĩ rĩ mabatara rĩu nĩ sacco rĩu kiu nĩ kĩama thĩinĩ wa kũrĩa register rĩu kiu nĩ kĩama ti individual rĩu rĩ na nyamũ ĩyo nĩ menya certificate na mũthia nayo kũhingũra account ũguo signatory rĩ magĩrĩirwo no gũkorwo mũrĩ more than 3 twanyitanĩra 3 5 no nginya mũiguithanie na mwandĩke ũrĩa mwandĩkire memorandum-inĩ yanyu mukiuga agenda-inĩ cianyu thĩinĩ wa AGM ĩrĩa mwakĩrĩ mukiuga atĩrĩrĩ nĩ twathura ng'ania nĩwe chairman na nĩwe pastor nĩ twathura Mary Wanjirũ Karanja nĩwe treasurer ũcio nĩ mũka pastor ndwĩrĩ kĩbande gĩa mũtumia wakwa itirathoma ni kĩrathoma ithe na harĩa atiandĩkagwo mũndũ ũcio no harĩ we haya nĩ twathura Peterson Ngogi Karanja ũcio nĩ my son na nĩ twathura Emily Nyambura Karanja to nginya korwo icio ciothe Karanja nĩ aitũ ona gwitũ ũkĩrekanya na kwenye kũrĩ Karanja na tutirũrĩra twanyitanĩra na namba cia ibandĩ ikapia na namba cia thimũ na twacokaga atĩrĩ harĩa kĩanda andũ aya nĩo signatory no chairman no withdraw no ũmwe wao ona twatiga gũkũmwĩkĩra no twekĩra niĩ na mũkakani na my son kani na my daughter twanyitanĩra na yangĩona mũkayo na twandĩke nginya mũmbaru yo ũmwe kanitha na mũnjarugu no nĩ twandĩka harĩa atĩrĩrĩ hega Klaus karuga atĩrĩ harĩa kĩanda who can withdraw no chairman signature ya chairman no nginya ya PA chairman must appear with one of the rest ũguo rĩ tũngĩkwenda mũtumia kũtaraithia ya kũruta rĩtwa rĩa kũruta mũtumia tondũ mũkĩrĩ erĩ ĩni na nĩ harauga no nginya chairman no arute no ũmwe wao ũguo we gĩgĩkorwo ithurano kĩngĩ thutha wa mĩaka 3 we wĩtire cero ũtarĩ wathiĩ bengi ũtarĩ waruta
Rĩu urenda kuga ithuĩ nĩ tũhenagio gũkũ tuthiaga kanitha-inĩ nĩguo urenda kuga? Ndikwĩra kuga nĩ kwenio mũhenagio ĩ tondũ ĩtwa waina haha gĩthomo-inĩ ti kũnyitwo wanyitwo nĩ mwena wetwo nĩ ndetwarie ndĩendeire ũngĩgĩtwara to nginya ũkĩbuate ũrĩa kũragĩthiĩ na nĩkĩo ndakwe sample kanitha iria kaharambĩ ikagũra has ya gũkua maiti mũgakuithia mũcirika agakua no nginya mũmũrĩhe ũrĩa ngari ũrĩa nĩ arĩa angĩ wakĩgũraga yake we ũteithio waku na kanitha ĩyo rĩ na cukuru ĩyo rĩ na thibitarĩ ĩyo rĩ na hasi ĩyo rĩ ũteithio waku nĩkĩ ura benefit magũrĩte nginya matenti ciothe cia gũkomborithia ndio ĩni no nĩ akora nĩ cia gũkũria wĩra wa kanitha ũrĩkũ nĩkĩ kĩrakũra wĩra wa kanitha karĩ nyeki atĩ mĩtatu na bataraitĩrio maĩ no mũndũ mabaindĩkaga na nĩ kĩragwo ragũrwo ngĩna kwenda ĩno na kũrĩ mũndũ ũria kũrĩa angĩruta gatukutuku guoka magũrũ matatũ gekaga ũũ gatukutuku no ndangĩkona hĩ githĩ ndũthoma Gĩkũyũ ngũgĩ tũthomere rĩrĩ Jeremia Jeremia 23 maũndũ maya makĩrĩ mandĩke Ngai arauga kwĩrithĩria indo ciake tondũ arĩithi arĩa mekuo rĩ arĩithi gũtakĩrĩ othe makĩhurunjũkĩte na rĩu njũria atĩrĩrĩ ona ngĩthomaga Biblia rĩ we ũraiga ndũrĩ mũhonoku no nĩ ũthomaga Biblia mũno nĩkĩ ũragĩthoma nĩkĩ na ndũkĩrĩ mũhonoku reke ngwĩre Biblia na niĩ kĩandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ horera kaingĩ nĩ ũgatuĩria ũrĩa njĩkaga niĩ ndiraga na Old Testament Biblia ĩkoragwo irĩ igĩrĩ tũrĩ old rĩu ngũthomithio mũthĩ gĩthomo kĩa ndathoma rĩa ndekaga theology ndatĩire mĩaka yakwa yothe tũna mbia ciakwa nyingĩ mũno cukuru ĩno ĩtagwo ĩkinyĩte haha Old Testament ĩkinyĩte haha thĩinĩ wa ibuku rĩtwa rĩa Malaki New Testament ĩkanjĩrĩria haha nyambe gũthomithia gĩthomo gĩkĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkaga ũrĩa Ngai endete na ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga tondũ kĩandĩkĩtwo na instructions cia Ngai twambe tũnyitanĩre ũguo Ngai akiuga Ngai akĩmwĩra Ngai akĩmwĩra andĩke Ngai akĩmũtũma Ngai akĩaria Ngai agĩtũmana gĩkĩ tuma gĩkĩ gĩkũrũ twoka gĩkĩerũ tũkanjia njamba ĩtagwo Mathayo akiuga tũgoka Luka tũgoka Johana tũgathiĩ ũguo tũgakora njamba ĩtagwo Paũlũ aingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo Paũlũ andĩka kĩrĩkanĩro gĩkĩ hakuhĩ gĩothe na ng'ano ciake Paũlũ rĩrĩa akinyire handũ akĩremwo nĩ maũndũ ma andũ anja rĩ athire akĩandĩkĩra Timotheo kũmũhikagia mũtumia ũmwe na mũkagua gĩkũigua ndũkũhikania na ũtige kũhikania aretha ũndũ ũngĩ o mũndũ ũngĩ mũkobia ndagathiĩ wiki tondũ we nĩ aremirwo nĩ wa ndanda na maũndũ marĩa Paũlũ ekĩte rĩ nĩ ũndũ wa nĩ Paũlũ oragithĩtie Stefano nĩ tondũ wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ rĩ nake no kũũragwo oragirwo hĩndĩ yakinya hĩndĩ ya kũũragwo rĩ nĩamerire atĩrĩrĩ wi mũtikanyambe ndũgamĩte ta mwathani nyambai nyinamanĩte na thĩ nĩgetha arĩhie ruo rũrĩa aiguithirie andũ arĩa angĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ thoma wanjũ ndĩrocũkĩria gaku atĩrĩ wanjũria atĩrĩrĩ gĩthomaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩkĩ thomaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ tondũ niĩ njaragia ũhoro wa ũndũire na ũndũire ũkuĩte kĩndũ kĩrĩa kĩhimuhimu mũno nĩ igongona na magongona nĩmo marũgamĩrĩraga mĩciĩ itũ magongona nĩmo matũrĩithagia na nĩ twaregire magongona tũkĩingĩra New Testament atĩrĩgua mũndũ agĩkwĩra atĩ ndangĩhũra tĩri wake na tatha ũcio nĩ ũcaitani ona ndakũranĩte ũcaitani na ũngoma ũcio nĩ ũngoma ndakũranĩte ũngoma na ũcaitani tondũ ekĩrirwo curtain ndarĩ ũndũ ũngĩonaga atungati wona nĩ matũmbĩri-inĩ wocaga mũno 100% plus na nĩkĩo ndahoya msamaha nĩ ũndũ wa andũ arĩa ndanakora abohore nĩ ũkũhoya msamaha okay rĩu rĩ kĩtobe tũrĩkie wa Biblia kũgũiga we you don't believe in New Testament I don't ĩyo nĩ creation ya mũndũ yeah ona kò ndimi believe tell ni some verses not the other haya no wĩtĩkio wako ĩno wĩtĩkio wako nĩkĩ gĩtũmaga Biblia ĩno ikare kĩendetagwo nĩ tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ njĩra ũkora kabuku gĩtagwo Gideon's Version icio nĩ mũhĩrĩga nĩ kama family fulani kokandĩkaga ibuku rĩu rĩtagwo rĩa Gideon's family na nangĩ mareta King James twanyitanĩra King James Version no igua nĩ version koguo nĩ new edition na Biblia ĩugaga atĩrĩrĩ ndũkanarute na ndũkanongerera no aya nĩ maracenjia nĩkĩo ndĩrakora atĩrĩrĩ mũndũ new improved nĩkĩ marandĩka maũndũ marĩa mekũhota kũ brainwash andũ marĩa mekũhota gũthaka na psychology cia andũ makorwo me mwena wao tondũ no ihunjio onde ciaiyũra rĩrĩa thimũrugaga atĩrĩrĩ
timariugaga no iunjio onda ciaiyũra rũthanju rwakwa rwĩ moko hũrane na inyuĩ meni nginya mwathani agacoka. Ngai aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ arĩithia ng'ondu ciake rĩ nĩ mahurunjũkĩte rĩu arenda kwĩrĩithĩria, aroka kwĩrĩithĩria we mwene. Augĩte kũ? Thoma hingũra Jeremia, hingũra Jeremia Rekei tũhe ũhoro tondũ rĩrĩ tondũ tũgĩũkire Jeremia cigana? Jeremia 23 Jeremia 23 ĩmwe nginya igĩrĩ. Tambĩra Ezekiel 34. Ezekiel. Thoma Ezekiel 34. Coka ũke Jeremia. Coka ũke Isaya. Ezekiel 34. Icio nĩ nyingĩ mũno, icio ndigũthoma ciothe. Aca tũthome ikĩrĩ na meaning. Ezekiel kĩ? Ezekiel 34. Kwanja 2 nginya 10. Kwanja ici ithome nginya 10. Thoma nĩ ona ti nĩ ũkorwo ngĩkwĩra no kuga ũkĩenda gũthiĩ na mbere. Mũrũ wa mũndũ rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro, marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ. Apostle mũheu rathĩra andũ mere atĩrĩ. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merithagia o ene marĩ na haro ĩ. Atĩ mekaga atĩa? Merithagia. Noguo mũheu nĩ atũmwo kĩa mere. Oga kũmera rĩ na nĩ Mwathani watũmana. Ngwĩrire nĩ Ngai wandĩkĩte. Atũmana rĩ makanjia kuga nĩ kũhũra rahũra kanitha. Thiĩ na mbere. Githĩ arĩithi ti mbũri marĩithagia? Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnjĩra iria noru thĩinĩ wacio. No mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Ona kinya ona ti ona kũkũngũ guothe tondũ kwari ũndũ ta ũcio. Ona hena rwĩmbo nĩtwa atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ, mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio, mũkehumba nguo cia guoya wacio, ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Nĩkĩo ndĩrahoya mũsamaha ũkanengera no ndĩhoya. Rĩu rĩ nĩ ngũkũnengera, rĩu rĩ ũrahoya mũsamaha nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrĩa ndana mahĩtithia. Naitithia ng'ondu ici ngĩmeraga moke na mbaca. We nĩ wetagia magongona? What do you mean? We nĩ wetagia mbaca ũtanoka mwena ũyũ rĩ? Rĩu nĩ ũrĩa rĩngĩ mareka no nginya wĩke guo. Na rĩu ũrakorire no nginya wĩke arĩa mareka. No nginya wĩtie mbaca. Nĩ ũndũ atĩrĩrĩ ũrenda atĩrĩrĩ mwana waku ũranyua bangi. No nginya ũrũgame na mbaca ya 3,000. Ndũkũmba kũrora mũndũ ũcio ũrĩa hana. Kana ũkanje na mũgwanja. Mũgwanja. Nĩgetha rĩu mũndũ ũcio rĩ magathiĩ akendia ngũkũ tondũ ena bata na mwana. Ena bata na mwana na rĩu ndĩ kĩndũ kĩngĩ angĩnyita agathiĩ akendia kabũri karĩa kamwe no ko nĩko kabũri kau nĩ tũrĩa twa iria nĩko arakamaga. Arehere mũtungatĩri. Na njũria atĩrĩrĩ no ũmenye biũ andũ nĩ akĩĩgu na manjĩtĩkĩria njuge ũguo ĩ. Wewe kai cia miujiza kare kũgũragũragwo. Kare nginya ũrute kĩndũ nĩgetha Ngai akũhonie. Kĩrĩa njogĩ nĩ gwĩka rĩ magongona marĩa maitũ ma ũndũire marĩa Ngai augaga marĩa Ngai aragia thĩinĩ wa nginya ũhoro wa Biblia ĩno marĩa Ngai endete. Mũgĩkũyũ nĩoĩ ekaga ũndũire wa Ngai. Rĩu ũrahoya kĩhoya mũrekera rĩu. Mũthikĩrĩria na mũndũ rĩu. Ugania apostle. Nĩ ndanamũhĩtithia mbaca no nĩndĩkĩtie kũmenya ũhoro ũcio tiwa ngĩmenya ũguo cokera kanua-inĩ gaku ndiokera tarĩ swearing cokera swearing cokerani akĩrĩ we ũrahoya karatia kahari we ũrahoya mũrekerani. Ndĩna gĩkeno nĩ kanya gaka Ngai ahete hota gũkinyĩra andũ aingĩ nginya arĩa me kũraihu kũgera mũtambo ũyũ. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ twanakorwo na inyuĩ handũ kũndũ-inĩ kũingĩ na nĩ mũĩ we ndaneka ũguo rĩ nĩwe ndĩrahoya mwerekera ti ũrĩa itarĩ ndakorwo ngĩmwĩka ũguo. Na nĩkĩo rĩrĩa ndanjirie kũruta magongona ma gũthĩnja ma gũita thakame ma kũhorohia rĩ ngĩgĩa arata aingĩ. Na reke ngwĩre ngũgĩ ũmũthĩ ũyũ kanitha wakwa ndĩna cirika ingĩ mũno anjĩra andũ kanjũrie wĩha. Ebu ngwĩnjĩra kũnjũria kaitha ũkoragwo bagi ngĩmara ndĩrawethera customer ũkanenga mwĩrĩ nĩkĩ ndĩrendia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ndũnyenderie unjagie kuo. Etha mita ndiendia mita ya gũtemenga. Ndũnyenderie kanitha ũcio na niĩ no gũkara ngĩtuĩke bishop.
no ndo ko we amure we no kanyamura ndikakwa Lago Andreova. Lauri Andreova. Lago Andreova. Na wagana icura ngagurwo Prado muthenya ucio. Ende ndwari akehu. Ende ndwari gutakira muroga irimo ciake. Ino. Thino nginya kona irimo ciaku citungie na no andu acio. No andu acio kwanja riu njira andu atiriri. No andu othe mahuragwo na horo wa guthikanitha uguragire mundu ngari na barathie maguru ta thuraku kana ta ng'ombe ya guthinjwo. Menya rwe na bara na Ngai. Ngai ni akurekereirie akona handu ha kurage na ngwa kana akuhurithie ngari agutware moko-ini ma mundu akorere moko-ini ma andu unyaririkire ku tereke ngwire ni andra mahuragira thima ndra tuta maogona nao na ni ngwenda ni ngwenda ru ni ngwenda mokage kuruta wira nao kiritagira ndigera ko witness wira wa maheni ni ngenda mundu oke werutire wira no rethire twathie gwaku ri ni tukuona uguo niguo ndige coach mundu tereke ngwire brother micii igwite ni tondu wa kwaga kure ni andu kurega no ahoya utanakihoya murekera ni hoire murekera itanakiigua ukiga atiriri ni ngwicirie turoiga atiriri tereke gukochi uri obatie kuga ni apostle ni gwenda kuhoya andu ari othe ndanetia bahasa hau hothe ni ngugite riu ni ndikitie kumenya ati bahasa icio ti cia ma ni kumukoni ndamukonagi niguo ari oguthi brand ari oguthi na riu ni ri andu aimire ringi getigange makimuguthage riu ithure kuguthu turaguthwo no toy riu ni ngugika ati ndatithikiriria uhoro ndekera tu ata wingia ndigwa yo tarere ingia ata wewe uwe kondo uwe moja wa kondo ingia ata wewe uwe kondo riu ye we ingia uko uwe kondo andora mamenya biblia gani tukamenya ma itukurio kombo-ini na ria mega tukuro kombo-ini maisha maitu ni magacenjia we kwira mundu urahura kanitha niki ni ndire kanitha hurite ndirakihura kanitha ndire kuo no ngihuri athuri na ndi muthuri to ikore kihigi gicabi hiire ngena nakio no kihi ni ndihura kanitha ndiraria manoe madendwo wona waria monekaga wi muru no tarire he mundu gwira kujira atiriri ati maundu maria njaragia ri ni mega no tariri no ta gukorwo andu othe gutwikire mathie njaga no nie ndi na nguo nguoneka ni ndi na mental problem na ni ngamena atiriri riria makaguranirio komenya menjaga ri ni magekira nguo tuhanane na menye ni maronanagia njaga ciao. That's the thing. Na nikio orona ngugi witu micii ina maundu nikio taranjuri na maundu ta mariku ona mbere atukijeta uri o tugithia kanitha niki o tugithia kanitha maundu no mari okuo ini fio uratiga na mucio kokoro hau uratiga mwariguo no watwikire basari no watwikire ta gwatea CDM Red Cross no watithigie mwana cia ureto kigura jeshi na riu ri kiguna jeshi uyu waku ri uroko kahoerwo mwariguo ahuritwo ni atumia itura igima anyitetwo na athuri ao na we niguo honokire no utongoragia kanitha-ini ona wina gitambaya ugathie mwariguo agera mathina ma mothe wathi akora mutungatiri utwa wabici mukahoya kana vestry kana kanitha-ini aria mena mabatara maumire haha ukoimira hindi ukiinuka kinya kanitha ri hwaini ri kaigua mbu na marigwo raugithio mbu ni twaregire kumenya atiri niki kingeni na thina uyu tufuate thina uyu umaga ha turute muigwa na mahira thina uyu kuma ha ni juni tukinya ugira tungatiri ati aria marathi na mbere na gukoni a Cristiano ingimera atiriri mathome kiugo kia Jeremia 23 muhari wa mbere na wa keri na mathome Isaya 56 kwanjiria muhari wa 7 no kwanjiria muhari wa 11 mathome moigwe atiriri Ngai arauga atia na arameta Ngai arauga atia na arameta
Marĩkia gũthoma ũguo mamenya ũguo rĩ maica mao nĩ megũcenjia na mone kũgĩa tha na andũ arĩa angĩ na nĩ mekũmenya matige kwaria rĩrĩ ngũgĩ twaragia ũhoro wa Jesu Kristo na ti ũru tũkaria ũhoro wa maũndũ mau twareheirwo na ti ũru thakame ya Jesu nĩyokire na nĩ yathambirie mehia ndirarega no kotangĩũria atĩrĩrĩ ũrauga nĩ yathambirie mehia na gwaku mathĩna maiyũrĩte ũũ kotangĩciria plan B tutirahura Jesu na nĩ ndimuhuraga waja Jesu nĩ ndimwendete mũno tondũ eciuga thĩinĩ wa Mathayo 5:17 cia bata mũno akiuga atĩa akiuga mũtikagĩrĩrie toka kũne matho ma nabii na nabii nĩ Jeremia tũrathoma ũhoro wao na Isaya oka kũmahingia na kũmekĩra hinya na gũtirĩ gakururo kana gaturumo kai gatirĩ kurumo kai kana kuru gatiga takahinga maũndũ-inĩ mau onarĩ nginya igũrũ na thĩ igathira ehĩta muoyo no we woka gũtuonia thakame yake ĩna hinya gũkĩra ciugo iria rĩtie muoyo ona mũiko akiuga kĩrumi kĩa muoyo kĩa rĩu muoyo kĩrĩte kĩa rĩu rĩu kanitha ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ rĩu kanitha ũrĩa wa ma nĩ ũndũire witũ surely kanitha ũrĩa wa ma nĩ tũcokei ũndũire-inĩ witũ na ndĩroima ũndũire-inĩ witũ rute kara na ndĩroima ũndũire-inĩ witũ hinge kanitha yaku acirika cio wĩ nao rĩ o ta mathomithia atĩrĩrĩ toro nĩ gũikara ũndũire-inĩ witũ ũhana ũũ Ngai witũ aikaraga ũũ maũndũ maya nĩmo Ngai witũ endete maũndũ maya nĩmo Ngai witũ ekaga nĩkĩo cioro itũ maikaraga mũikarĩre ũyũ na nĩkĩo cioro itũ maikaraga mĩaka mĩingĩ rĩu ũrenda ũndũire nĩguo Ngai exactly tiguo ũndũire nĩ Ngai Ngai we mwene etagwo ũndũire the real name of God Ngai etagwo ũndũire ũguo nĩguo augaga na kanua gake we mwene niĩ njĩtagwo rĩu ndũire rĩ rĩu rĩ ũmenya ndĩratũra twĩke ũguo rĩ ũmenya hĩndĩ ũkiuga ũndũire wĩkũgwetwo rĩ meciria marĩa moka gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ nĩ mũngĩkĩ that's what comes in my mind kũrĩithia atumia maũndũ mau nĩmo ũndũire nĩmo ithuĩ tuonaga tarĩ mo ũkuga atĩ ũhoro ũcio mũtangĩona mangĩtiga mau nĩ kũrĩ mangĩ ũthingia the meaning of kiugo mũngĩkĩ rĩ mũngĩkĩ nĩ ithuĩ ũguo tũciũkanĩte tũreingĩ nyonia mũngĩkĩ mũingĩ wa andũ kana ciuma ihĩ kana matumia uma mũngĩka wa andũ ta mĩngĩkĩ tĩra tũrona ya demonstration ciothe nĩ mũngĩkĩ twanyitanĩra haya tuoka ũhoro wa kũruithia atumia rĩ akũruithia atumia rĩ ona gũtĩtagwo kũruithia gwĩtagwo kũhetũrwo na ti othe nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩtekaga maũndũ mau na nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga yekaga maũndũ mau ũguo reka ati on choice tondũ ingĩkũgiria ũruithie mũkaguo kana mwarĩ guo rĩ na no ũrenda na kwĩna aruithani ona ũngĩthũri na ndagĩtarĩ ũmũrathondekera mũndũ yake heo mwana rĩu maũndũ mangĩ nĩ personal nĩ maku hau atĩ nĩ niĩ ndĩratetera hatio ndĩraria atĩrĩrĩ twĩke ũndũire witũ mĩtugo itũ ĩrĩa yagĩrĩire tũtige kũbindwo tũtige kũhenio tũgĩkĩragwo ndini-inĩ aka Jesu nĩ akire thakame Jesu tarĩu no imagine mũndũ gĩtende kũracia atĩ Jesu nĩ anine maũndũ mau ndũrĩ ũcio nĩ mũndũ mũgũrũki biũ akuĩte na akoraga andũ ao na akora rũrĩa rwake ruothe ũcio nĩ mũndũ ũrakua nona rĩa thigirie kuaga etarĩ na generation yani ta na mamwĩtaga mama ũguo nĩguo mũndũ ũcio akuathira ũguo twanyitanĩra rĩu rĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ matangĩtĩkĩra gũcoka Ngai-inĩ gũcokerera ũngai na ũngai nĩguo ũndũire na nĩkĩo ũrakora mũciĩ kwĩna mathĩna ta maya can I mention ũrakora mũciĩ mũrũithe witũ kwĩna mbara ta rĩrĩ ciana iria ngũrũ itihikaga na itihikanagia ũgakoraga mwana ũyũ rĩ ngũgĩ ũyũ tondũ nĩwe mũkũrũ kwao rĩ ena mĩaka 33 kana 38 ahikĩtie atumia 5 atumia yothe rĩ karĩo makĩrũruka marĩ a nyina ũmwe ũgakora mũirĩtu ũyũ rĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ na watuĩria nginya rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo ng'ania rĩ rĩtagwo Wangũi rĩ kana Nyambura rĩ kana Wahĩto rĩ ona wathiĩ kwa Wahĩto watatũ wanyu Kĩrangobu ndahikire ona wathiĩ kwa Wahĩto watatũ wanyu wa mama wanyu wa Timboroa ndahikire matũrĩte ũguo na no tũrahoya na no tũrehinga kũrĩa na kũnyua na no tũrogoma na mbaca tũtigetha option B na option B nĩ atĩrĩrĩ na nĩtũme tũmenye kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ mũtumia ũmwe watuagwo rĩtwa rĩrĩ gwathiĩte atĩa nĩ aracĩirio he kĩndũ etĩtio kwao tondũ tũragwo gũtirĩ kĩrumi nĩ no andũ merĩga gũthika ng'ombe Mũrang'a muoyo nĩwanyita tondũ ũyũ ũretia ng'ombe rĩ nĩ areheirwo ĩcoke ĩgĩkua ũngĩkaracia kĩndũ gĩkue rĩ nĩ kĩaregwo kana kĩũre no athiĩ aracia mbũri yakua ũthoni ũcio ũcokeragia fresh nĩ aiywo
Neho arakane eka atia. Ora ku ate tungiambiriria kuracia ri. Mathina mamwe no mathire thiini wa mucii. Piu. Thire mani mariku. Orera. Baba guko anyuta kigurite coguo. Na we nenda uthi kugurana. Mamu anyu atakire mugure. Na baba anyu nega kuracirio mwari guo. Mwari wanyu kwa sorry. Nega kuracirio. Ku akiri kiagararu. Ugakora ciana ici iranyua bangi. Ugakora kwanyu kwa murimo wa TB. Na nĩ mũrengeti mwetirio tu na kabuti. Mũkerega gũtwara. Mũndũ mũrĩ nĩ tũhonokire mũndũ mangoma. Nĩkĩo mũrathikire your cousin for example tiko nyendroiga nĩkĩo mũrathikire mũndũ wanyu na TB tondũ yarĩ nguo ya heho. Kabuti nĩ ũndũ wa heho, mũrengeti nĩ ũndũ wa heho. Rĩu nĩ mwamaima. Rĩu nĩ athio kiri-inĩ. Mũrengeti ũcio no ũgatwara. No tũtirĩra kũrĩha mathirĩ maya tondũ wathi wakora mũhunjia ũrĩa ũngĩgũtaratania kwa advice ya kwĩra atĩrĩrĩ ha ti mahoya ngugo witũ maũndũ mothe tũrabatara mahoya nĩ tũhoete mũno ti maũndũ mothe marabatara mahoya serious tũrabatara kũruta igongona tũgwĩka atĩa okay maũndũ maya nĩ mekirwo tũkũruta igongona rĩrĩkũ twĩke ũũ wa mũhehuka ha twĩkaga atĩa tĩri ũyũ witũ rĩ tũkũrutĩra igongona rĩrĩkũ nĩkĩ kuma twagũra haha rĩ mĩkora tũraga yũkaga gũtũrĩpa ĩkaigĩra nyũmba ĩkarĩpukĩra mũndũ merĩgete ũkacocwe kuo nginya naka makĩmũrĩpa tondũ tĩri ũyũ nĩ warĩ na roho wa rĩrĩ nĩ warĩ na roho wa rĩping he mũtumia warĩpĩirwo hau kĩgongona kĩu gĩtũraga kĩ muoyo tũtirĩ twamenya thiri cia kũmomora magongona mau haha mũndũ atheceirwo na kahiũ nĩkĩo mũragũri haha na mũtumia waku mũroka kanyũmba gathaka mũno karerorerwo nĩ andũ no nĩ mũrathecana na tũhiũ tondũ he kĩgongona gĩa gũitana thakame gĩa tũhiũ haha he mũndũ mũthike tĩri nĩo mũragũrire nĩkĩo mũracererwo nĩ ngomi ingĩ nĩ maroho mangĩ mũtoĩ he roho mũkire gũcogotha ngomi cia kwene rĩu nĩcio ciamũkĩrĩra citũraimũgiaga nĩkĩo mũtona atũrĩkwo indo ithiaga mabati igũrũ no nginya mũrute kĩgongona gĩa tĩri rĩu ũrakorwo ngĩruta igongona atĩ agathĩnjĩra mabundi marĩki atĩ nĩ kũrĩ mbũri ya mabundi which is very true nĩ athĩnjĩra mabundi no ndarĩnjĩire tĩri ũcio kũu no ta kũruta ndebe ũgĩkĩra igũrũ rĩa mũbuto nĩ wanyita rĩu ũrakora mũndũ gũkũ kwanyu kuma mwagũra gũkũ mĩaka 6 mũthikĩte andũ 8 tondũ he roho wa gĩkuũ tũgĩthiaga kanitha na nĩguo tũthire na mũhunjia oka kanitha ĩgĩtwĩraga atĩ ũcio nĩ kũhoya ũngoma nĩ ũngoma tũrahoya macio nĩ magongona ma ngoma na mwagĩthika na mwakĩgana na ikuũ mwaka na mwaka ũnĩngĩ nĩkĩ mũtĩ mũruta igongona mwona kana ikuũ ici nĩ ikũhorera mũhunjia ũkĩahunjie ĩni rĩu mũhunjia no angĩkĩra mũke hĩndĩ ĩyo gĩtondũ rĩ mũrakĩruta mbia cia thabuni magũthikana no nginya akĩrĩhwo icio cikorwo ciĩ 7,000 cia thabuni na nĩ mũkũmĩkĩra ngari maguta ũcio kũrĩa thiorero rekondi ndũnakaitha ta PCA na ndikũhitha ngiuga ũguo tondũ nĩo matũrĩtie mũno kũrĩa andũ matigĩra magongona nĩ ma ngoma na cirika PCA nĩo mena mathĩna maingĩ mũno nĩ andũ arĩa matongorĩtie mathĩna maingĩ mũno nĩ andũ arĩa mena ikuũ nyingĩ mũno kwao mĩciĩ nĩ andũ arĩa ciana ciao ciĩ mathĩna maingĩ mũno nĩ andũ arĩa airĩtu maciaragĩra mĩciĩ nĩ andũ arĩa ciana ciao ithomete mũno ciĩna madigiri na itirĩ wĩra ũrakora mũndũ ũcio arakwĩra ucio nĩ ũngoma tigana maũndũ mau yani mũndũ akabindwo na hĩndĩ arabindwo rĩ mũgũra ngari njerũ geka accident na wiki mũrĩu tondũ mwaracirie na mũtiaracirie njohi mũkĩrwo nĩ mwatũima njohi gĩthii mũkanyue tondũ njohi nĩ ya mũhĩrĩga ũkĩmũingata na njohi gĩthii mũkanyue rĩu nĩkĩo mũrũgu aranyua njohi nakamũgũrĩra ngari ũhoro wa tondũ mĩciĩ kwĩna andũ maranyua njohi rĩ thĩna ũyũ wa njohi ũngĩkorwo nĩ njohi tũtatwarire of course ndũkahanywo nĩ mũndũ brother ndumaga handũ hangĩ na kũrĩ handũ umĩte rĩ ndoigire atĩ nĩ njuga kaingĩ mũno ũngĩkona wĩna mathĩna kana mũciĩ wanyu kwĩna mathĩna mokaga na njĩra igĩrĩ gũtirĩ ya gatatũ ngũgĩ witũ one nĩ maũndũ ma mũciĩ kwanyu ma ũndũire wanyu mau nĩmo mamũrĩhagia mathirĩ mau if not nĩ mũndũ ũgũthiagĩra kwaganga ũkũrĩagĩra mũciĩ na 90% nĩ maũndũ mangĩ kwanyu ũguo ĩkĩnjĩra ũkai tũrute magongona ũkai twĩke ũrĩa kwagĩrĩire thiĩ ũracio ũrĩa kwagĩrĩire atĩ ũraigua mũndũ nĩ mũndũ mũgima biũ wĩna hakiri ng'ima arathiĩ kũracia atĩ mwate na harika aratwara mbeca nĩ kũrĩ indo iria mwagwo nĩ gũtwara na mũtware mbeca na nĩ kũrĩ indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo ciĩ kĩndũ ciĩ item mũrĩngĩti ũcio wetirio twara wĩ mũrĩngĩti tia kũtua mbia onakorwo twĩna aciari angĩ akoroku matuĩkĩte ithatha cia gũthatha ciana ciao in fact atĩ ũrathiĩ wakwĩra niĩ rĩngĩ tuge nĩ my sister nĩ ciana cia my sister rĩuga kũrĩ niĩ ndĩ mamawe na tũrĩ brother ithatũ rĩu wa mama ithatũ ndirenda acio angĩ mamenye anja
ndwetikire we mutwari meki sure nacio ngemere atiriri juma ne turathie kwa mama Kimani okainyu thara kare hau hatire kirumia ngemuruma tondu wa gwita acio angi nikio ngurire atiriri twarega kurutira tiri witu igongona ri igongona riri ringi muci uyu mugundo no wari kirumi ndukanendio no mukwenderia ndangikwira tondu ni arenda mbeca ugakoigirira magongo-ini mathahu-ini mene uguo no nginya uhorerie tiri uyu na nikio tukoragwo kwithwe agongoni nikio ndatigire tuika bishop icio unjitaga haha nie ngituika mugongoni no antali na ndĩramaruta turuta magongona can I surprise you na no njere tuhure thimu ino na tuongerere volume thaa ici ndĩ na andũ maranindi mandigitari na nĩngũthi God willing nĩngũthi by before end of this year nĩ kũrĩ andũ turutagira magongona me America na andũ acio moka Kenya ngũraga kari karĩa gakona gahoite KDH ndagũrwo nĩ Kenyans me America moka gũkũ na ndamũrutire magongona me America ma maratathi maturite mahangite makiona nenda-inĩ makĩhũrĩra thimũ ngĩmera kũruta igongona rĩrĩ makinya atĩrĩrĩ ũngĩtũrutĩra atĩa wĩ Kenya ithuĩ twĩ gũkũ ngĩmera magongona nĩ spiritual mũndũ ũgũthiagĩra kwago rĩ I mean kwa mũganga rĩ nĩo ngathiaga nawe athiaga kwa mũganga agathia karuta igongona ũndũ ũcio ũgakũ affect we wĩ kwanyu na ikuru ũgakũ affect ekitui because it's spiritual kwena mundu kotangĩgĩtigana na kanitha ũkĩingĩre magongona-inĩ ma ũndũire biũ tigane na kanitha ũingĩre maũndũire-inĩ niĩ kanitha wakwa hunjagia wa magongona ndi andũ niĩ njenjetie brother nditigĩte ona gwakwa niĩ hunjagia kĩa magongona ndũiguo niĩ ndiraga andũ mahonoke thimĩra nene mũno ya kanitha akwa ndĩ ũhoro wa kanitha nĩ kwamba kwĩra andũ mahonoke nĩtwanyitanĩra niĩ ndiĩkaga o ta koro niĩ ndiraga andũ mahonoke angĩkorwo niĩ ndirĩ mũhonoku rĩ ndĩrakũhonokithia ũhonoke wĩke atĩa na kuonoka niĩ ndirĩ na baida yakwa arĩmi niĩ tangĩgũtongoria ngagũte na ndiraũtongoria ngakũbore niĩ ngwĩra igongona ngũkũrĩhio na tũkaria mũcara we ndũkwenda we nĩ biacara ũraruta ya magongona nĩkĩo ũra campaign ya magongona horera igongona ndaruta nĩ rĩa gũteithia tũiguithanie ũguo ndakoragũra ngoima ukana njohi ya mũratina nĩ twaruta magongona we nĩ wateithĩka niĩ ngũteithĩka nakĩ ona niĩ ndĩrakĩra ndĩ na bamĩrĩ na maũndũ magwo ndabatara gwĩthamba na kũgera kamwĩrĩ kega ta gaka ũguo no nginya ngũrĩhia kũra niĩ nani twarĩkia ũguo rĩ nĩ tondũ wa ũguo ndeka rĩ ona atakĩendete mũndũ mũkĩgu tikaba ngwĩrema nĩ ũkũrĩa ndĩrakũrĩha no ũkũrarehe mbahaca toto ũguo ahunjia magĩkaga gwĩtia mbahaca nĩgetha makĩone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ciana ciao ithome wega na makĩaga gũtuĩka andũ makĩaga mathĩna makĩaga gũthira nĩkĩo tũruta magongona na ngũrĩhie magathira mathĩna magathira tondũ gũkwĩra atĩrĩ na waracirie aca ndũkĩambia thiĩ ũracia rĩu tarĩu ndoka gwaku wabici-inĩ kĩũria gĩaku kĩa mbere kũnjũria nĩ kĩ wa mbere niĩ ndirĩ mũnabi wa kuonana maũndũ o tũmbe tũiguithanie atĩ nĩ gũkora tondũ woka ũguo rĩ John nũ kwanyu Wanjirũ nũ aca ndwĩtĩkanĩtie na maũndũ mau aca arĩa mena raini ĩyo mena raini ĩyo niĩ ndirĩ wayo ũguo arĩa mena yo kana meho ĩyo niĩ ndihũra nditĩkanĩtie nayo na ndirĩganaga nayo tondũ ndirĩ ndathiĩ ndirĩ ndathiĩ gwĩkĩrwo ũguo na ndirĩ ndeka ũguo na we ndũngĩka ũguo aca niĩ ndingĩka niĩ woka he ũira wa kanua gaku nĩ ũracĩtie niĩ apostle tondũ ndoka rĩ niĩ mwana wakwa nĩ aranyua njohi niĩ gwitũ gwitũ rĩ kwĩ rĩtwa rĩgũrũkaga rĩtagwo njenga gwitũ rĩ kwĩ mũirĩtwa rĩtahikaga rĩtagwo nyokabi tũkwanjĩrĩria hau mwekĩte ona twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona ta rĩu rĩ nĩ gĩkĩ tũmaga tũthiĩ tũkahoe irua kwa mama na ũgathiĩ na mbũri ithano kana ũgathiĩ na gatego tondũ nĩ ũru ũrathiĩ kũhoa irua ũru na ũru nĩguo ũciaraga nĩguo ũrathimĩrwo ũciari ndikana tũranyitana na kĩugo kĩu nĩgetha rĩu haha mũtungatĩri ndangĩigua tondũ nĩekorwo nĩ agana ũrahoya irua tondũ nĩ ũru ũrathiĩ na ũru nĩguo ũciaraga nĩgetha ũrathimĩrwo ũciari rĩu we ndwathire kũhoya mamaguo ũru rĩu nĩkĩo mwana waku ararwara kabataraga kũruithio ge kanini tondũ nĩ karwarire ũru ũrakora mũri waku nĩ mũnene mũno no mũkana ya complain atĩ mũrũme ndĩramũsatisfy via sex tondũ ũru ũrĩa ti mũrathime nĩ wakacirwo ũrakora araikara mũndũ araikara ũkaigua ningĩ nĩ arwara ngana ena gĩko ngana eka atĩa ngana abatara gwĩkwo atĩa ũru tondũ rĩu ndũrĩ na kĩrathimo gĩa kuma kwĩ mama no wona woka kanitha nĩ ngũkwĩra tũhoe na twahoya mahoya marĩa ma thibitarĩ ngoka ngũhere ndĩ thibitarĩ na nĩ mũkũnjĩkĩrĩra ngari maguta ngĩũka thibitarĩ na ndoka thibitarĩ mũtindigo mũtungatĩri athiĩ ũguo kabaca ka 1,000 kana 2 ndirakũbora nginya wĩ thibitarĩ ũkue rĩu hau mbaũ wĩ thĩ ũkue basi rĩu nĩ mũthenya wa mathiko rĩu thabuni kĩrĩa ngari maguta
gatino nginya kirie nguku to Nehemia yugite oro cio thini wa ibuku ria Nehemia coke kuria wicenjeria nguo na ki to service twega umenya arutanire na wabici agutigera irima na tiara tari akubora nginya we mukuo kota ngigitiga mo ruta igongona thina uyu wothe uthire we waturo nyitete kanitha uguo nona maundu ma ndiramera ngugi tugithi another 3, 4, 5 to 6 years gutire kona rumiriri gitako magongona. Quote my word andura mara makanitha ici moka gwitå må tiri må raco wa kanitha arona kanitha akinya umurango-inä agithako ena ngari akongera thibindi akihituka niki iyo menye uria onekirwo kuu andu ni monete urukungu ni kanitha ini biu nikera akinya hau agathie ta nduthi ona maguru atira iga ate mundu arera kanitha ukihituka kanitha ukongerera ngari maguta urite niki he mundu igure akinya ukaririkana handu hau akamenya niki ni ngurunga njuru ne uria wanaborerwo hau wena ni ngurunga cio tunjadi ai akire mandiko marauga atiri tukiredi akora gothoma ndiko we urahura kanitha muno we ni urahura Jesu muno Jesu ni ukuonia rukungu we ni tutire na bara na Jesu ngai ni ukuhura we ni ndemana wa ngai cio no mura ni kianjekirite riu ni kianginyitie hau riu ngai ucio wetagwo ndoire turaria horo wake ri riu no nginyitie hau riu ni ndina hinya uguo ni undu wake ariga atiriri maundu maria mothe twaundu gukorwo tugika ri twaundu tugika maundu ma nduire na niki matuko-ini ma nituona kanitha nyingi muno cia hingurwo na no gwikuhingwo akiro handu haria hotho kanitha nyingi tirahingurwo ni ndu wa roho ni ndu wa kiroho atika ni ndu wa witiko ni ndu wa uria kuri kanitha nyingi ria hingurwo ni tondu wa wira mundu athire kogwo agakibarwa ri agathie akoringa agetho ngiri ciake 5 10 akombora karumu akandika bana hau aoka ngamuhe kaba kanjeria kanitha kamwe na bathi akauja thiko igire kana cirika 5 akahutha thoko-ini akagĩa na angĩ 3 rĩrĩ ngina mathi makahunyina kana kanitha kaiyũra na no nginya akona kapateni gake ga kũgucia andũ ĩni andũ magatura kuu maihũrĩte mena mathĩna ngũrani ĩni nginya makecage ni tangĩkeca ni no njũrĩrwo nĩ toro kana tũkorwo tũkĩrĩa story kana twĩna mũcemanio cira icio ingĩgiria ngome ni ndingĩima irio ndũngĩ fast ni ndingĩ fast can't fast why niki ngai ya irio na henda ya kũrĩa arekĩrwo na ndemago mothe na ndirarĩ igathũkĩra atĩ ndarĩa ngacoka nganyua ino njoke ndĩime wendo na wene ngai rũna moko bishop utangĩhinga nĩ bishop wa mũthemba ũrĩkũ ndĩhingira kĩndina irio ti bishop mũthemba ũrĩkũ ni itakĩrĩ mũhonoku harokino menyerekagia marenyerekia niki ĩtondũ matiũĩ na marenyerekia nĩgetha magucĩrĩrie andũ magucĩrĩrie angĩ ĩyo katarĩ nduano ai katara muraka tau dronia muhunjia angĩ amenete atĩ nĩ marathiĩ thabarĩ ya kwĩnyerekia agaya kilomita 40 we agoka na nduthi akristiano nĩ makuagwo wana nĩ atungatĩri no nĩ kwenda nĩ harĩ andũ mabindirwo rĩrĩ gũkirwo kĩbindwo kĩndũ toĩ na kanitha ici ciothe njugaga nĩ cia andũ ni biacara mundu mothe wika nginya itambe icio hago nginya uonaga atia angimekera nguo ndaito gutitũra iu angimekaga atia ciothe ni biacara ndigũkũrĩkĩria ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa tĩri nĩngwenda tware hau hanini twarie mũciĩ wanyu rĩ mũgũnda ũyũ wanyu mũrori ũmenye ti ngũgĩndĩrera nĩwe ndĩrera mũgũnda ũyũ wanyu mwagũra rĩ tondũ maregire kũrutĩra igongona rĩ ketona tũthake twarano ta tũgondu mũciĩ ũtwarĩ mwarĩ mũgũnda tĩri tondũ magĩkũruta igongona rĩ mwĩna tũburi tũigana kwanyu na thaa itwa mwĩna tũburi rĩ he mũndũ wĩ njĩra mũngĩreherwo mũkuo nĩ mũreka harambĩ ũngĩ mũrwaru mwĩna mũrwaru wĩ nyũmba ũkona kwanyu rĩ nĩ mũrathĩrĩrio gwĩkora mwĩna maũndũ-inĩ ta maya ma mĩgomo na ũkora mwana waku nĩwe wĩ mbere kahũrwo rithathi kana tia gas akua kĩrũĩrĩra thamaki wa na kina tũrandũ milioni anga 58 akua kĩ ndũmenya hena kĩndũ gĩa gwathĩrĩria thia kanangĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani rĩ yugaga atĩrĩrĩ handũ yugaga atĩrĩrĩ maũndũ ma matukũ ma tene he hĩndĩ Ngai orire igũrũ atĩrĩrĩ no gũikũrũka thĩ akahenereria Ahabu nĩgetha agakue nĩ Ngai wauga no gũthiĩ thĩ akahenereria mũthamaki wĩtagwo Ahabu nĩgetha agakue roho mũkĩyumĩria weitaga Zedekia wa Kenana ukiuga nĩ niĩ ngũthi kũmũhenereria akĩrio kũmũhenia atĩa ngũmũthondekera hĩa ndĩmuonie ũguo nĩguo gũtindĩka Isiraeli naguo thũ ciake naguo nginya mahote
akirwo thi tonyitanira kuhenererio nigetha agakunocio no hoi maiguru thiini wa mugunda uyu wanyu ri ni muri andu igana na muthomete nginya ha na mwina maritwa nginya ha na mutongete nginya ha na mutheremete nginya ha umenya honokitie gai heka undu igire ngiuga atiriri andu amwe nimangorire makinjira atiriri apostle he mutungatiri umwe wakwithirie muciari na mutungatiri ucio na mbia na ina ritwa inene na muciari wake ri ni ari kanitha iri athomaga no mutungatiri tondu ena mbia na ena ritwa ri agietha mutungatiri ungi wina ritwa nigetha muciari athikwo ni andu ati mena maritwa no muciari uyu ri kanitha uria athomaga no tawithaniria ujira atiriri ahonokia hari ujira muhonoki mundu mwitikia ndagika uguo no muhonoki ni gutonda na thikara kwa maundu mangi ahonoki mareka tondu muhonoki ri ngoritire muhunjio tondu muhonoku ri aiguaga atia akiona murithira urarithagia ng'ondu ino ng'ondu iria irarianagira na ng'ondu ino mbere ya cia kiaria adoration ya kwandariti maguta maria na gutire tuguta na maguta no tondu ena ritwa ri na mbia ri akandariti kana akahuthia kana akanyarara maguta maria. Am I right? Niki hoto kiu na muhunjio uyu njira atiriri iturori othe andu aria moi ng'ondu ya kuria ariaga ri njira kana kanitha ucio ni ugatika ucio oka kuigirira maguta maguo iguru ria maguta maria mangi mutungatiri ng'ang'ana agie mbia ndarang'ang'ana matore matuine ona keta kihoro matuine takirathia gacoka inyuothe mukiria kairi werang'ang'ana one mbeca ndrona kiria hunjia matuikia thini ni utu niguo bururi-ini no wonete guo ninyonete ni andu mara complainaga na ni ngwenda wigua ati makio ni kanitha yatutwarire kwi thina-ini uyu turi mathina mao mothe twareherwo ni kanitha. Agree with me? ni bahasha tondu mundu athii herecana athi kanitha na mirioni 2 agathi na mirioni 1 agathi na mirioni 100 agathi akorogoma na kina agathi agekona kanitha yothe igikigurwo tondu ngwirire atiriri kanitha ni biashara quote my word mumeni ni amene no ni ukanyera njira mundu mena no ndugathoni namba yakwa mendeke thutha wa gakarenda kana karuthingo-ini handui tondu ni ukandirikana ni ukahurira utuku mathina mao mothe twareherwo ni undu wa gituiku kiria kiagũire kanitha-ini riu ni ithuĩ turarira riu ni ithuĩ turathii na toci muthenya twanyitanira riu ciana irona atiriri aciari ni maremirwo reke riu tukire mandĩka moigaga atiriri ati aciari tu ni mehirie na riu matire ho ni ithuĩ tukuĩte mawaganu matie tũkwenja mehia mawaganu mao nona waganu ũrĩa twekire nĩ tũtongoretio nĩ kĩ tũtongoretio nĩ kanitha riu nikio twina thina uyu wothe tondu kanitha ni biashara kanitha ni yaturundire hau ni yaturunda oiguite athiite irabu cigana kugurira andu njohi ndagurire mana gutire mundu waragia mata murevi aragia mata mwana na ngwire brother handu ha icera ria honoki ceraga na revi ni ukugia ngari ingi ceraga na revi ni ukugura gatiri ceraga na revi gwaka utari mukone riu ni uratara tondu ndathie kuria kanitha-ini ndi nguoria thina ndirakora kanitha-ini uthie mukagu ehumbite wega na gakuga smart na thondekete gacuire wega atumia amwe marugama haria keri-ini ona mukaga mutungatiri katari mbia cito ici atari mbeca cito ici no mutumia akwe nake tonya hana ta ingire kirabu erago uyu ni thumu gai weciro mwendia mwegikombe uyu ni mutumia wa my friend na murebitha ngiringa mukagu itheru no mutungatiri ai niki we kwaja mundu athi kwaja atimira makona na mathia akwira mutungatiri atiriri ni mutungatiri ni muthuri wakwa na meri 3 atarioka urara mutungatiri mundu mamuru mwena meri 3 atarioka guteithia nake ndora mutumia na roho auhi ni roeragwo thiini wa ibuku ria thimu uria warugamite magoma-ini ma njira aria rukonje-ini rwa nyumba akiona kimwana gia thiritu aria matariogi akira muthuri ni athiete rugendo rwa thikũ 3 nĩ njarĩte rĩrĩ macuka ma mĩokia na mane nungi wega ũgatwĩhũnie wendo nginya gũkĩ wendo
Rĩu njũria atĩrĩrĩ, ino hena kaũndũ kangĩ rĩmwe nawe ndĩrakũria ciũria ta rĩu ngĩrora rĩrĩ hena kanitha atĩrĩrĩ kwĩna kanitha cikona mĩtaratara atĩ nĩo matongoragia magongona mothe okorwo nĩ mathiko makamanipulate kila kitu ona matirahe family moni matirahe family yarie matirahe family yake ũguo no kanitha oro ũcio gwakinya nĩ mathiko ma politician makareka politicians weke ũrĩa wothe mekwenda matekuria ciũria ona ti kũraihu no wahĩtũka saba waingira to saba utanaginya ndikana hata ukarugia tonye bara ina hau ngira guthie mathikanago ni na di to timu cene draria ma ona mekugene mekobe uga kanitha imwe ti akuge imwe tuge ni kanitha imwe okay twakiwa ni imwe ndirakwira atiriri atugatiri ara twakeigirwo guo ri twagithanagio atugatirwo mai thengio karathi mwana siasa waingirire ri ebikiria ndagika 10 twanyitana family ri ni mundu mwaririe na kana gwitukana kana tribute guthomo imwe a family tondu mutungatiri ni akuruta mwana siasa ni akuruta no ithu tutiragaramia ona utangiikia ngundi yaku riera-ini utangigite mahinda na mundu tararuta hena mundu uraruta riu nikio ndirakwira atiriri oguo roiga irima riri tuikitio ni ndu wa mbeca na kanitha ni aplayire almost 75% tondu twokire twihithite kihonoko na nikio ndirakwira soon kihonoko ni gikwaga taste ngugi witu soon kihonoko ni gikwaga taste gikwaga niki ni tondu ata mitugerere kwa na nona karu akaga siasa karathi uguo kwaje ruga ni karu ni kambite guikurukia kihonoko thi muno no tungata muno atugateri muno na makanitha muno tondu maundu mane mwetwe kwa ta imagine we mukanitha uyu pastor na siasa okire kwanyu akua ndemetwo ne muthamaki kana ndemetwo ne ng'ania agitiga mbaca milioni 5 mwe na icoka agiuka kana no okire kanitha yanyu na mwena mwaka wa kanitha kio ngurikia mwaka uyu mbeca mautuanire ngiri 10 githia gutia kihonoka tojuma cia mwako ithe kanitha ndi yagiako mundu nyereke kugirio omwe kura nikio tuna mathina maya mothe ni undu wa kuigirira ya ni mbeca ni mbeca haya ritu ni magongona mariku tufufa onogo ndoguthii into details ri turiuka kwa rihoro igi magongona macio ri ni magongona ta mariku tungibatie kuruta ngugi witu magongona utukihoro wa magongona ni mari onamo ni mari mutaratara twanyitanira one igongona ria rutagwo ria mbere pio rega ni kuruta igongona ria mbere ni ria mehia na ri thiini wa mandiko tondu riri githe ndukiria kiroko ugikiraga shati gaka gaku githe ndwithambire take to simu ndo nethamba take to simu le ngomire no gujukire ndekira nguo ciakwa na citheru ni wanyita ndroneka ndi mutheru no ni ndramenya ndi mutheru no amenya ndu nethamba exactly riu ri nikio ngai utongaire ndetio hinga na nikio tureka magongona kana matkoha mahoya tutari atheru let me tell you kigo mathabahu maria mukorwo mwakite haria ri aikorwo marutire thakame kare kanitha-ini riu mukimarutira thakame mukimarathima ri hatigo no korogama mundu muka wina kahinda ka mweri hatigo no korogama mundu muka kana mundu rume utainite thiko ithatu kuma komana muka mathabahu na wabici maundu mothe megenda na kigongona na nduranya na mena maundu mau ne akorinu kanitha cia iria cia tene tici aria tene atondu handu hau ni hatheru mathabahu mathambagio ni mutumia mukuru utona kahinda ka mweri tone handu motira theru na riu nikio mwira atiriri ukaitwo kuta magongona ni guthinja kwanyu kanitha-ini ri handu mwakite ha guthinjira muthondekete handu githinjiro Jesu akirutire igongona rimwe na thakame yake githina mehia mothe ratucokia mburi-ini niki na niki mwakira mathina maingi guku kwanyu kai kwanyu Jesu atakinyire katha kama tatharia kinya kwanyu Nago mwera muru wanyu kwa mwera wanyu kwa mejera mwena your brother mejera na nikigenyo na maranyua na nikigenyo ucio wejero hetwo nikigenyo na thakame Jesu gaitikire na nyina na mutongori wa kanitha na ithe mutongori wa kanitha andoko kwanja matigire kuona ukinya igongona nyina okato abo mohoro akirira afuato magongona ri atathi muru nyina makamara tiri fafadatire muru tama guku muru nyina kama tiwe kama tutikura mundu ma guku na riu atara na maiguithanairie muno uregete no cio uregete igongona iturutagwo na doubt igongona ria mbere ni ria mehia igongona ria keri ni ria tiri akoni charity igongona ria tokolairi ni ria mwana wa irigithathi nikira marigithathi mena mbaro na ngwire marigithathi matigayaga marigithathi me mbara muno
no twiri githathire mbere thiini wa thi ni Kaini utwiri githathire mbere Ibrahimu ni Ismaili araka history gake okay to gutumete marigithathi mandu wana murio wa Sulaimani wetwo Rehoboamu agituka muthamaki no muthamaki wathanie the shortest period thini muthamaki wa Israeli tondu okire athuri makimuhoya kerera na agicothia akiheo kerera kuria na kerika reke togoro na kindu giki gikuo riu to uyu munene witu to munene wanyu akira athuri ati karaga kwa kamoire ne gatungukira kero kia baba Sulaimani karaga kana gatungukira kero akimira baba aramuhura na iboko ni ndemureithagia tung'auru uthamaki wake ni gwathani thamaki ihinda riri inini muno ndakora marigithathi ndakona katari gukuhanika Kenya ndakora ndio horo akurathani murathi uguo no ndeko predict undu tocio maundu maria magongona tucoke ha igongona rigi very important na ndingiaga kugweta andu maraiganagirwo nirio igongona retagwo ria ruirigo niki igatia no thigo koro no tutwikanaria no nginya tugere gate na igatia rogi haria mundu renda tungira guthi haria no tumia gate tuthiroke tugere haria tatu tikoirige ona nguye kuhitukiro haha sikimea igekaga ate kuhitukiro haha tondu gutire ruirigo ruminaga atia wirigagira ciana ciaku na maundu macio no tonga waku na indo ciaku ndurigora ngari akora guthitwo parking ta imagine ngari yaku guthitwo parking na ria guthayora na akuragira itawa na kuhinya guothe wathie karajo kario ngiri 60 tondu ndicakutire na ruirigo nikiria irenyeka uguo mwana waku era guthirwo ni ngime thukuru na ihiga na gutire cira wa ciana we no rahangania na thibitari taiguithania tondu ndicakutire ruirigo ngari yaku iraiywo ena katuraki na aramu na ekaga tondu ndire ruirigo murugu arathoma kana mwari wathi kinya ruraya akinya ruraya kamba gacerithio ni mo Nigeria gacerithio ni mo Congo tondu ndire ruirigo agacoka gateo aigithe kuwa ni atukire depressed yagwe kuguruka agacimwe nake aunete mawatho makwa akadipotwo agoka kwatiga ciana kou agoka wiki akajira maisha maziro na tire kindu eka na ikarite rura meka 10 na kindu tondu ndari murutire igongona ria ruirigo murugu arathire arakwira na kuunja arathire ukigwa mwaregu arathire Saudia arahuthirithio nginya ni ngui tondu mwana ucio waku ndure ruirigo wa murutire ndari ruirigo ciana cia tuitire ruirigo tuga twaciara bata itine kora ciana wega na blue band tustonetie twikite atia umurihagire cukuru ya goro no ndari ruirigo kabathie kande hau kau wanyu no akorwo ena ruirigo nikiri rabatara nigetha ngodi na ruirigo no kuruta igongona atia ni igongona guthinjira ciana icio nigetha ihakanirwo kwi Ngai na igongona ni kuhakanira kwi Ngai na nikio maigaga atiriri ko ni thoma ndiko na tutigo matoto na thoma thino ibuku ria thama ati nao makiuga atiriri ni tuthiroga ndora thiko ithatu tukarute igongona ria kuhaka Jehova Ngai witu nigetha ragatunine na muthiro kana tunithie na ruhio rwa njora igacoka gatiriri naguo tucine muhu tumucinire mutu ucio muginyu muno na ubani na maguta na tuthinje ndegwa he magongona maria mathinjagirwo ndegwa he maria mathinjagirwo ngoima he maria mathinjagirwo ndurume he magongona na mitaratara yamo na mundu mohigirirwo ni agongoni aria marutaga magongona tai riu we nduri mutungatiri wi mugongoni ni ndi mugongoni ndukirute kara niki gukiruta kara niki muroithe witu ino ndakiamurirwo ina gakoma ndamurirwo na riu ino ni njega muno tondu riri andu ni maramenya atiriri haiya uguo thiini wa atungatiri metagwo atungatiri ona ko njitaga bishop atungatiri aya no kuoneke mundu umwe utigarite ura wa gukunuria ni wamurihire wa gwitirie maguta mau tete muri nigongona ndarutire nigongona twarutire nigongona turutaga na kumuriha tutigwa go gura ndakuga ate kumuriha turutaga nduhi we no kundaga gacohi ni muratina ukwakurura muratina takire njohi na ni ndathimi kai iyo na itangi kurathimo tari nayo nduthiuka na ngurutire igongona ria tondu na endu na igongona ria muthenya ria njiraga ni ngai kwa mutungi umwe wa njohi na ni ndikaruta mahuti na ni ko jaka go ni boro kudie dikwenda njohi na ni ka go na ni we tu karera njohi ni ko kanda thimi wenda kana no ria ko kwendia mware guo ri ni ugakunda iyo ngendia mware guo ni ugakunda
no nginya kunde utihere mwana no nginya rathime ciana ni mundu ngenda guka ni je kwina mafans maitu ni je moragia nao mundu ngenda gukwa ni ngora ni turi uka twari yo rwigi ogo ni gogo na ria rwirigo igogona riu ki tutaririe maundu macio mothe for now reke twambe tukinyie hau mundu ngenda gukinyira ngi ukinyira njira hana atia nyene de YouTube yakwa etagwo wa muhehu thie chari subscribe wa muhehu ni ukuna topic nyingi tondu ciothe ri nyingi tutikiraga na ngugi ni cia kwanjikaga ringi content cia kwanjikaga ndi nyiki ni ukuna mataro maingi muno no horo wa magongona no horo wa ukanitha na ria tugo ni gwika na kanitha itukinyitie ha maya mothe nda maragia YouTube ine yakwa thie YouTube usubscribe wa muhehu thie Facebook ni ukunyona wa muhehu thie TikTok ni ukunyona wa muhehu namba yakwa ya thimu neno ni 0718687676 0718687676 niye hurira thimu ni guaya ndukanyandikire message ndi kwandika no ngihora ta riu ringi wigue mteja ri tiga kumaka ikara hure to no code studio no ngihora ringi wigue ndiroya ri tiga kumari to no kodaria nengi ndukamake hurira hindi yu wengi na nie ndire thena wa kuhurwo thimu utuku nie hurira hindi ciothe ndanagona ni horagia thimu ogwo hurira thimu nie ndi limit ndako namba yako ya thimu ni 0718687676 jetagwo Apostle wa Muhehu subscribe YouTube yakwa na nitukwara ndu gituhoere ogithie katohoe mwene nyaga watumbire no gituga thina ina mitangiko ni wega ni tondu gana watuikiria kuri Joide yani no ni wega toni gana witigiria aku twaguthaitha twakuhera station ino gutherema eroreria itu Ngai mekira ho wa kumenya atiriri ni hamagiru ni kugera na ni atamagiru ni gwika reke mamenye thiri ya magongona no ndura munene Ngai ngendo kuguriria andu aku ni atiriri mamenye we witagwo nduire we niwe utuire na matia kuigwa maundu mao ati ni maundu ma unduire magatua ni maundu ma thu riria andu aya magutuire thu yao nirio nawe wamehereire riu reke metekira maundu ma unduire ni metekira gucokerera na we witekire kumanyita ogeni to mundu thacoka kuri we ndumuthinekanagia ona inda gucokerera ndwathinikanirie wekirie keheo gya kwa hinya kia magongona no kindwa mugongoni waku na nikio ngongonagira nginya andu mekoraihu na roho cio waku ukaruta wira ukamakinyaniria tondu we ni we nduire turathime twike maundu mega tugitire kuri thu citu toneria andu aitu twike maundu mega tumenya na tuhe bururi mwega ona we na thayo na kirathimo tutina na tuwe Ngai hamwe na ithui wi mwega na tuna rege tugocokeria ngatho thayo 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 amen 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 thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni ndimwiraga mawoni maria marutwo haha ni ma muthuri uyu ni murugamo wake na ni mwakigwa kirira giake ni kirira kiega muno no ni nyenda guthikiriria tondu mundu amenyagerwo sawa sure na mundu ndungihega utari muthomithie na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na gatugutige na Terrain Africa hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi ni murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa o ta uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati tauni ya Matu ni tauni ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County o ta uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora tauni ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens Otogo ndamwira investors at Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wanje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura
buroti Nyakashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free. Kambuni ikarugamirira processing ya title na ikarugamirira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano. Ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atirire ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona tukumira mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title ndukanerwo uhoro wa certificate ndukerwo uhoro wa gawa agreement. Mugunda ni title. Mugunda witu wothe na aria manegithia na ithui ni moe twendagia kindu kina title. Ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building yo nene ina supermarket itago Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304. Hohoro makiria ni ngoheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21. No maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yako nigetha mundu ungienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21. And finally ni wega ngurikane ati Prometo Limited mario kuo marakwira ikorwo wina kiea witikire gutengera kwa monie kiea giaku nikio giki wa monie kiea giaku nikio giki urute 30% makwe 70% i 70% uri hagero kahora uguo niguo marakwira anina Prometo katukira 0729 506 506 nigetha ukoroke ni hamwe nao wone project icio irikitie kurika wone manyuma mahotete gwaka wone ni makurite kuma ikiro kimunye kire kiria kingi marenda guguteithithia we nigetha maundu maku matuke makoro makigacira dina thayo tigona wega itikagiria tuona ne hindi ingi ni togo wa Karanja MC mubu wa mbere ya Marigo ni wega. Thank you.